Itura ria ndũgama notetu kaunti-inĩ ya Nyeri nikuo andũ a bamĩrĩ arata hamwe na aikari magomanire ũmũthĩ igongona-inĩ rĩa kugira ũhoro ũrĩa warĩ mũteithĩrĩria wa mũnene wa borithi King'ori Mwangi. Nĩ igongona rĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte hamwe na president wa kana Uhuru Kenyatta kũmĩrĩria bamĩrĩ ya King'ori makĩmũririkana ta mũndũ ũrehotorete wĩra-inĩ wake makĩria ta abitha wa gũkinyanĩria watho ũrĩa wanjĩrĩirie gĩkĩro-inĩ gĩa thĩ na kwambata kinyagia gacũmbĩrĩ-inĩ ka utongoria rũhonge-inĩ rũrũ rwa borithi agĩtirihĩra wĩra ngathĩ-inĩ ya gatatũ kuma gacũmbĩrĩ. King'ori Mwangi hakuwa rafiki wa leo, ni rafiki kesho hakujui. Akiamua yeye ni rafiki yako, ni rafiki yako kwa uzuri, kwa ubaya. Wiheani wake ari wira-inĩ na ona atari wira-inĩ wa borithi kũrũgamĩrĩra ciana iria itarĩ na ũhoti wa gĩthomo ũgĩkũranwo na njĩra nene. Even his friends who are here, the fact that he has left us doesn't mean we should forget about that foundation. Mũtongoria ũcio wa hau kabere wa bũrũri na njĩra ya gũtĩa King'ori Mwangi nĩ erutĩire gũthomithia mwana wa King'ori wĩ university na oho akahotha ciringi mirioni 1 gĩkundi-inĩ gĩa kũheana ũteithio wa mbeca cia gĩthomo kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ King'ori Mwangi. Hĩndĩ ya mathiko maya atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri ona arĩa mathurirwo na kĩama kĩa UDA na Kenya Kwanza na arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra Uhuru Kenyatta nĩ mamũkaĩire acokanĩrĩrie atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Nakupenda, mimi bado nakupenda, wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu. Mungu akuongezee miaka. So even after politics, Your Excellency, we are still your daughters and your sons. We still love you. We still need your counsel. Dukana nogio ne ithui tuitage tukaria nawe. Wengine hapa wajapona. Mimi nikisimama hapa kwa hii mazishi nataka kuambia uchaguzi ilisha, watu wapone. Ona gũtuĩka Uhuru ndanamacokeria akiumagara gũthiĩ mathiko-inĩ mangĩ Nyandarua, atongoria aya no maiguĩkĩte makĩmũria amete maranĩrie. Kwaheri Senator. God bless you. Ndugu mheshimiwa. Asante ndugu Governor Kaburi tutiakiaria ni gũtwetera. Nengo mwetera. Ngai twetera Kaburi. Nengo mwetera. Ore jamba itu. Ni ũguo. Ngaikare mũno Your Excellency. Take care mami. Asante sana. Munini wa president Rigathi Gachagua uria ukinyire mathiko-inĩ macio Uhuru athiĩte onake aiguĩkĩte kũhĩmbĩria mĩario ya gũcokanĩrĩria gĩtarũ akiuga maumĩte kũraya na Uhuru Kenyatta. Na nyũmba na rikaitiĩkaga atĩa mendaga njoke ndĩmwĩre mũnene nĩtũkwendete nĩtũkũhoyagĩra na nĩwĩkĩte wega tondũ kuma rĩu Uhuru ke nĩwekirĩire gũthiĩ kũrĩa indo ciaku kahora rĩu ũkaga mathiko ta maya ũgateithia andũ ũgathiĩ hau hangĩ. Ũguo nĩguo mũthamaki ekaga na koguo president witũ Uhuru wa Kenyatta, president wa kana ndegwire andũ othe ndikae kũigua mũndũ gĩtarũ gĩkĩ ũramũcokeria ka ũramũtengũra aheo gĩtĩo gĩake athiĩ ahurũke na akorwo nĩ ndamũkora nĩ ndingĩamwĩra ũguo tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna ũru nake. Kaũndũ kau twarĩ nako no kaũndũ kanini. No akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, Uhuru nĩerĩte atongoria arĩa marĩ wathani-inĩ kwa ihinda rĩrĩ marongorerie gũtwarithia bũrũri na mbere. Wengine naangalia unashika kichwa unasema Ngai witũ Jehova. Wengine unajiuliza ni kulia, wengine unacheka. Lakini Kenya ni nyumbani tu. Kiongozi wa maana anashika steering wheel anaangalia mbele. Sio kila saa kuangalia rear ati ametoka wapi. Unaangalia mbele. Ukiwa mtu wa kuendesha ukiangalia rear view mirror, wewe mtu wa kupeleka gari katika ni hapo ya mtao. Kwa hiyo ni mwana huko Korea buru. Nora ibere mumenye kule mura amatira na juko na ile na mambo matari kule amani. Hakuna pahali mnaenda, hakuna pahali mnapeleka nchi.